Good. Geithika mwiroreri. Umuthi ni mweri inya February 2026. Ndiyo kana mwaka ni ukurire Happy New Year, Happy New Month. Na muthenya wa umuthi ni muthi wa World Cancer Day. Yes. Na uririkane niguririkanaga maita maingi oroguo urona haha uguo thutha wakwa neti World Cancer Day, that is it, February 4th. Na ribbon ya World Cancer Day uririkane ici ni cancer ciothe cikiritwo hamwe kana citukanirwo thiini wa gikabu kimwe ruri rwa urikoragwo ri purple. We'll call it royal purple. Noe kuri marangi maingi tofauti athuri riu aya ndina o thiini wa studio ndagitari Kinuthia Njenga na ngiri no marigo royal purple. What are we saying here? But that's royal purple. No haha uguo mbere that's fuchsia purple, so but that's the royal purple. Iyo nio ruri rwao. Na kuri uguo ririkane ruhonge rwa WHO kana World Health Organization ruria rugavana gohoro igio gima mwega wa mwiri thiini wa thi yothe rukoragwo runyitanire na ministry ogima mwega wa mwiri ya o bururi. Na rita riri kana mwaka uyu wa 2026 theme area maratwira atiriri United by Unique, na makamikira in quotes, United by Unique. Ati cancers ici ciothe ri itarigi mundu umwe ena throat cancer, urege na cancer ya nda, urege hitarigi ni survivor kana kure victim ta Mr. Ngiri wa very own here ana colon cancer kana cancer ya mara manene. Yani o mundu ena rugano rwake unique no the makanyitana gikafu-ini kimwe. Nitucoke tuthie na ihenya handu itekwenda kuhutire tondu Dr. Kinuthia Njenga haha no kuhutiriria iguru turori atiriri uhoro wige maine na cancer hitarigi turabatara kurora ki wa mbere uririkane ati gicunje-ini kana gatagati ga gicunje kia 30% to 50% ya cancers no cihote kurigiririka. Na njira ya kurigiriria risk factors kana maundu maria mekiraga mundu hatika-ini muno. Hatika ici ni iriku? Number 1, kugucia gathigara. Number 2, maintain a healthy weight. Kaurito kehoi we ndenda kwaria muno. Limit alcohol consumption kana uhoro wigie unyui wa njohi na uhoro wigie irio cina fiber ona vegetables na muno nginya matunda, na kuhota gwikaga exercise maigi nigetha tuhote kuhurana na cancer. No ndugamite haha itikira introduce to my left immediate ni Mr. Ngiri. Mr. Ngiri ni our very own guku kwa Royal Media Services na muno makiria department ya marketing. Maita magitonoka hana clients na magakorwo Ngiri ni othire amera ni turita barera itago ndagitari koguo tafadhali hei becha nigetha tutwarithie wira na mbere. Well done Ngiri, we appreciate. Asante sana. Na ni murata wako wa miaka mingi na ni muthikiriria wako na ni fan wako na twambirie tabarire no akorwo haria Dr. Njenga mani encourage ne Ngiri. Wow. Like wow. You know those people you are sure they are proud of you. It is Ngiri. That is very yeah. Then twina mundu gwetwo Dr. Kinuthia. Yes. Dokire mugeni muno St. Peter Enan Medical Center waka turi okuona tukakena ngakena muno ni kunjita twarie na nga respect muthuri ti bwana Ngiri. Yes. Tondu gwiaria ni kindu kifata muno na ni party ya kuhona na guthomithia andu aitu. Amitu ni akwendete muno na injo ni rakwirore uga no amuteithirie kuhota gukoma gukimukania thimu gukimukania kunyua cai atana kuma. Yes. Ndageithia muno mam na nima tondu andu aitu hau ni twikagira mahitia twihagia ni kwaga kumenya. Yes. Good. Gikuhugukira mwiroreri witu umuthi hwaini turenda gugutigana wira watiriri cancer to death sentence na kurara muno tikuo gukua na kugati nginya niwero wina murimo munari tikugati riu uhorerekere riu nginya wambie kwigaya kana hitarigi mundu aku discourage na maundu gucokera haha akwire wehirie hana kanitha-ini mundu ndakana kwire gutire ngai ungikwira wehirie nikio warwarire acha ndwekire kina maundu maya maunduire twiragwo anga ndwekire kina kwanu kwariki apana tafadhali tondu ntugite na irira cira confuse andu hau twambe twitikanirie na stigma ni tukweheria uririkane mwaka wa 11 tuthiete tweheretie stigma tene ora tuonaga andu arwaru tukamahe stigma tondu ngikarane na mundu HIV positive no iyo ni tu manage te kweheria riu turenda kurwa na cultural and faith beliefs iria citateithagia andu itu but ndio kana ni kuri andu nginya merago kanitha matikanywe dawa burugutu which is very wrong tondu kanitha is a second school so we ona nginya wathi kuheo kirira ya kuria umite mugikuyu umite do not mislead people mafundithie tu meikarire yao but tukamarute nja ya uhoro twi hamwe haya riu Mr. Ngiri tondu we niwe mugeni karibu sana Dr. Njenga tutimwire karibu mugeni karibu sana na nginya turete mwekeneri asanteni sana. Yes na murutare kiha na wihogete ngai no akorogwo guku thi nine nijitagwo Ngiri kana George Ngiri andu agogo marita GW Ngiri no gukathika kurwa ndathomagira na kurwa njikarite kana njiareirwo ngugo mundu arita George umenye mundu ucio aje kuma ndi haria no guku ungiuka haria gate ni wetie George ni ukuona thina muingi muno utaranyona no nguga Ngiri ukora hoginya haria ndi na iro ni nyuire
na nĩ ngatho mũno nĩ Ngai kũhe kamweke gaka ndieciragia nĩ ngaikara hani nduga nĩ arĩa mokaga no rĩu 10 years after ni ũyũ na ndinoka tondũ ndĩ mũrwaru ndarĩ urari ndakuĩte kamũrimũ kange na hau no rĩu ndĩaha kwĩra andũ mũndũ no athiĩ no gĩa magerio tondũ nĩ tũmagerio nĩ tũhoma nĩ tũmatirũka twa maica maya no nĩ gũkũringana na ũkũmakua atĩa tondũ 80% ya maica ma mũndũ ndagĩtarĩ na nĩ gwĩtĩkana nani nĩ attitude no ũngĩhoteka ngoro rĩ ona ũngĩhoya ũhoere kũ Ngai no arĩa mũno gũgũteithia no na Ngai cokeria Ngai ngatho na my mother, my brothers, Royal Media, from Mrs. Macharia, my directors, the family itself, you know, itũ yothe ya Royal Media. Arata kwathĩka. Na andũ othe nginya Amerika arĩa maigua ũndũ ũcio manyitire ta nĩ ũndũ wa hinya mũno. No andũ no makĩmakĩte. No ũrĩa mamakagĩra rĩ, niĩ ndamakaga. Nĩgire nĩ tũkũhũrana na. Nĩguo. Na kũrĩ World Cancer Day ũgetĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ ngiri na ũgatũhe consent yaku. Twakũrĩkia ũmũthĩ no tũkahota Ngai atũhotithie gũthiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ. So, you're a survivor of which cancer? Ketũigue from the horse's mouth. Colon cancer. Ndina colon. Third stage. No ndamenyera na third stage after from 2nd of September kindo ta 22nd no nĩ ndamenya ndĩna yo no ndiamenya nĩ stage ciga nĩ cigana stage cigana wamenyire te wĩna cancer na ndagĩtarĩ ũguo kĩno thĩ nĩ kuga nĩ cancer ya mara manene nĩ cancer ya mũtura kana mara manene level ya gatatũ kana stage ya gatatũ nĩ tũkũ explainera mũtu ĩroreri good karũgano gakwa nĩ kũgakoragwo kahuana tarĩ a joke no nĩ ndĩkĩendete tondu kwĩ August no ndĩmũcokie thutha hanini that's okay nĩgetha twambe tũmenye genesis na genesis ĩno harĩa nĩgetha rĩu ngorwo ndĩ na mũrimũ ũyũ 2023 ndathire gwĩkwo colonoscopy no tiyo andwarĩte kũu kĩrĩa kĩandwarĩte kũu rĩ nĩ ndaigua ndekĩgamba kuru ĩtũ mũndũ bani ndakoma ũguo ndorete ngĩigua nĩ ragamba ngĩciria thiĩ ndona ndagĩtarĩ othĩkeo no ndona ndagĩtarĩ maita merĩ rĩ nĩ thikagĩrĩria nĩ ndoraga ndagĩtarĩ nĩ ndĩkorwo ndĩ observant kidogo ngona anga ndaranyitwo ndĩramwĩra ũyũ ndaheo tũbũrũgũtũ ngĩigua ngatira tiumbu gwendaga ndananyita no tĩ ndĩ na problem atĩ nene ngicoka ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩũria nĩ kũrĩ specialist wa nda gũkũ ngĩrwo nĩ kũrĩ gastro mokaga Monday na Saturday kwarĩ weekday bukera appointment ngĩthiĩ ngĩkora ndagĩtarĩ warĩ mwega mũno na mũndũ mũthuri we mwarĩ wahea tũ story mũno ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndĩ na problem na problem ĩno rĩ reke ngwĩre andũ nini njarĩtie na andũ thaa ici na ngona andũ aingĩ mena makomena tu problem tũtũ ndathĩ gĩbata rĩ mũnene kwa ndĩra discharge to sport wa thakame ũguo periodically nĩ tũkora no ti atĩ nĩ ũndũ warĩ mũgeni kũrĩ niĩ ndamenyete kũmanage tondũ 2011 I think my father ahurũka ndadimitrwo Aga Khan ndarĩ na chronic fissures no chronic fissures ici rĩ ciarĩ na ndathire kuona specialist ciarĩ very funny no mĩarĩ the habitual mĩtugo ya ũrĩa wathi bata mũnene ũrĩa wĩhuraga kĩrĩa ũrĩaga kĩrĩa ũnyuaga na ithuĩ rĩu arũme nyama cikoragwo tarĩ second life itũ na njohi na maũndũ maingĩ ũguo nderuo rĩu haha no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo recorrection tondũ nĩ atuĩkĩte severe ĩgatuĩka chronic ndagĩtarĩ nĩ harĩa ona ndahĩngĩce nderuo karĩ fissures kawaida na fissures andũ aingĩ makomena fissures na fissures nĩ kuga atĩa Dr. Kinothia nĩ kuga rĩrĩ harĩa kĩoro kĩraumĩra rĩ nĩ hetũkĩte rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩrĩre rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũikara thĩ mũno kana kũũmĩrwo nĩ kĩoro na no ikorwo colon cancer
Dariri iyo muno ti dariri no presentation yayo no ikorwo todo colon cancer andu aingi matire dariri asa no dariri cigioka cia murimu wa cancer ya mutura ni tu maundu tunini ta riu uguo raigua kiuga one no yuke ringi mundu yakorwo ni arahuhita athi kahinda kanene ni araigua ndararikia mundu no akorwo akiharwo no akorwo akiumirwo ni kioro tondu nyamu tukwariria ihingaga na mundu no akorwo ringi wa muceka thakame iria twitaga full hemogram gathakame gake kena thi kena anemia tondu ni arariki thakame hanini ni undu wa cancer no mundu uyu ni undu riria cancer mwiri waku urarwa na cancer mundu ni akoragwo muno na kunogerera kwa mundu aikwa ni ndiraigua o kunogerera ndiraigua kuria na maundu ta macio hena dariri ngiri waiguaga sorry kana ndagitari ndakurega okay kuna ndio dariri tumundu tona hugatene na tuka corrected na githondekwo na gikwo the collection surgery something eto Dr. Ahmed very nice na eyo githira niguo ni miaka mĩingĩ 2011 acha madagitari uyu 2011 ogipakia president riu dagitari wakija atiri riu ri karuka kwa waheka blood spit no uore na ngimera igakanije guthondeka kauti karuka no guda uhenda wengi onde dagitari henda wengi ndikoragwo ina giko ni he ano sol tudatu ina hoiti nyingi muno dawe ndaheo kuria gakani no ikorwo ikuku mukihe it would there severe akija twiki ugwe ni dagitari wewe wari mwega muno katutagika colonoscopy tone kana heno ndugi thini ngimura ikagwatia ikijira jukeri ni ndero maundu mana ihenya ukamande ugire colon prep ucoke ukem Tuesday thaigire ukorwo wi guku tuge colonoscopy tukamenya niki atiga kuhena maundu mangi underlying issues na angikiroka nginywa colonoscopy colon prep na ngigithera nda na ngicoka thibitari rucini na murato mwako eto wa Njohi ngikwo ndagitari ni acereirwo hanini no akira assistant wake agejeke no na gicokira giuka na giuka ngiro ndina tunya mutetawo polyps no ni meka biopsy makimenya kan cancerous or whatever twa tunini tunya mutunini majira tuthuro tunini muno uriga ndagitari wajira gari tunini muno na ge result after some days gero atiri cancerous ni benign ni rege turuta tunya mutu ngimana sawa ri tupange tunuka kwali around March nigicara cero uguo ndenda huria thimu nigetha thibitari ni 2023 ngirwo ndagitari waku ona athiketwo taira kana iyo niki nake ni athie ni undu wa dinamenya no tonda hora thimu nigetha he appointment ya Saturday with a Thursday uciathiketwo ta Wednesday kana ta Tuesday gucia no ndi murata wa ndagitari tikumweta ikaru ni giki marohurwo kohoro undu ucio ngigwanyita muno ngithie thibitari ngimura no woire thimu guku kurathiria ate ngiro no gukuhuana ngigwa injected ngigwa ni sawa ngiro ndagitari ukungi gastro ke ndagitari ungi no ndo ahotire kumenya nake hurukite niki tutiga ikinyire maisha make muno ndacokire kumenya leta ndashamba gucemania na uria riu wanjikite colonoscopy okay to twacemania nake riu ndagitari ungi ndathi kuona ri ndiumire muonete tondu ndacia kwako ni thainyanya ngakora ni athire adakinya riu gituika ngigwata no ngerari cancer aca no ikare no iko mahita mandeka riu ni ndaiganira nduga ni stawa 2024 ni gucemania ndagitari daktari akijulia bali ngiri George ya George kima salama unanikumbuka kima mimi sikumbuka sijai kuona ukula veka
kuna supermarket. Kija mimi ndio nilifanya colonoscopy tukua na daktari fulani. Mara daktari alienda sasa mimi nikasema kama si cancerous wacha nika. No twali horwa August yegethira. Yeah, 2024. Yes. Makoge ya. Yeah. Gimu akijua ulifanya ulitoa zile vitu gimana mimi nilijaribu hivi nikaona hakuna daktari friendly. Nigetikana na nikaachana nayo. Ni mudhu wedi timu wiko. So akijua ungetaka tufanye gimana gimulia when. Akijira si kuje Saturday to book ukuje uchukue corona prep tufanye Tuesday gimana utaniona hapo. Anegwo dekire. Koguo na gucemania daktari supermarket ni kirathimo. Ni kirathimo kire muno. Bathe ni kirathimo na kijuga ngai maundu make ndungemenya eka maundu na njira iriku. Nduga kaga maundu tutangi understand. No riu ni ndakiroka Tuesday ya mweri 2 August September 2024. Itana mweka rugano kuga ngiri ni gukwira kaundu ugi. Itweka guku gwitu ira-ini kindu tago wellness kama check up dio ni mariku organizer gone wa HR na wa directors we appreciate you. Yes. Yeah. Rose na team yake no ni ngira andu angi atiriri didi kana TRM wega muno August igithii guthira niga twana na ndagitari ngimuria yo ngithii kuthimo nyamu ici we ero ina cancer na ngai ajigwe tondu gucia ni igwira ma aigwira undu ucio ndoguga akimenya we ni ukumenya we we wari ugu kumenya nandi mura thengio ni kuheta andu no amenyene ni ngudil naguo tondu agiakehire mundu gigwitu ngimira ni ndikithie kuthimo nyamu icio no ndogikinya April guku thino February or August tucemania ndagitari wa August igithira. Yes. Ukimera endu guka guthimo riu koguo no ta andu aria makorwo me muci mahuthagia medical camps and check-ups maigwa handu. Aha. Agimera what you don't know not kill you. Yeah. Githogo kigi muno. Riu ri ni githimo githimo Tuesday. Na thaitha no ndagitari agiuka. Ndagitari ni mukeni muno. Ngiona okete uria thiite githithi giki. Henodu. Ngatikuega ngimuria daktari ni nini kwani umeona nini? No nige muthweri kijira ndina murata wakwa haha kijai si huyu anaweza inaweza kuwa private gimara pana wacha tu wewe niambie kwani hizo vitu zimekuwa kubwa kijira they don't look very nice na nige muria atiriri zinaka cancerous ngiona ine mutwe ngiambia gutheka oi Jesu hana ndoge ni kugwa magwaga na makamaka so wathire ate after that ni tuguka thiini wa gicunji gia keri wi mucie hitarigi no korwo mwina murwaru ana rora colon cancer ona cancer ya muthemba ungi ana rugano rwa kioro ni thino twende kumuthikiriria ona nginya mirimu ingi tiganite wana survival do na no wende kumiriria mundu ungi oro nawe we very invited wona wathi haria 22488 ntukota guthikiriria nigetha rugano rwa kurumiriria andu ingi taru rwa ngiri ntugucokeria mwina Dr. Kennedy Njenga ndugathie haraya urikane na baita SMS 22488 umuthi ni World Cancer Day ari 4th of February. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarira imwe tugikinyanire muthenya wa kana tariki 5 mweri wa 2 kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ogeni Beth Kimani kuma Overstone Properties akihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria nderetini ya wendia wa migunda. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate Nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu
ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahaguke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩste maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa Ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩmagereire irĩma na mĩikũrũko marĩ o hamwe, no rĩu macio matiamainainagia. Nĩmagereire hĩndĩ ya mathĩna, no ningĩ matiathararirie mĩhĩtwa yao. Mami, no tũthiĩ? Sonam na Ratina nĩ maroka. Reke tũmeterere tũcoke tũthiĩ. Niĩ ndirenda gũikara gũkũ, ndĩrenda kũinũka. No nginya akorwo thaa ici nĩathiĩte borithi. Aca ti borithi. Ũmenye kũndũ kũrĩa athiĩte nĩ kũũru kũrĩ borithi. Nitocokereria welcome back gicunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ na mũthĩ nĩ World Cancer Day nĩ ngwĩrire rũri nĩ rwa Purple Royal Purple nĩ weyo na ndakwĩra atĩ nĩ tũkoragwo tũhetwo theme nĩ rũhonge rwa World Health Organization arĩa tũrerwo atĩrĩrĩ unique turerwo atia united in uniqueness. Yes, or united by unique na turerwo ati oro rugano rwa mundu rwi tofauti na maundu macio nimo maraturehe hamwe. Twina Mr. Ngiri na Mr. Ngiri nĩ very own gũkũ kwa Royal Media Services thĩinĩ wa department ya marketing, na twina Dr. Kinuthia Njenga kuma St. Anne St. Peters thibitarĩ kũrĩ mwena wa Ndenderu tiguo ndikahitie ndikaugerwaka aya na koguo turageria kuigua rugano rwa Ngiri. Ngiri nĩ ũraigua rerwo atirĩrĩ ena cancer ate handu ha make Ngiri nĩ gũtheka hau niona ndagĩtarĩ mũgĩ no niona ndawa mũgĩ ndeciria andũ meciragia rĩ no renda rugĩte ona wiki igĩrĩ ti thuru rĩ hau no gĩatũmenya mbe gũtheka na ndigwo andũ aya ngĩmũria rĩu rĩ ndagĩtarĩ twĩke atĩa ndamũrĩa na gĩthweri akĩkĩnjorera ũguo ũrĩa coragwo ndagĩtarĩ mũcoraga no aracora kĩndũ ngĩmũria acha kuniangalia na macho kama hiyo mimi sijastuka unastuka kwa nini? Si mimi ndio mwenye mgonjwa? Mwenye hiyo kitu? Ziko wapi? Ngimwele ziko wapi akija gana ithano? Kile tukutamaha, tutamea aha. Ile kwa madam matatu guo so tuweka mala test. No generally Switzerland ko agashoka after 2 weeks. No ni gukora tumero results. Na tumero results ishide. No shena other doctors. But preliminary kana matokeo ma mbere nĩyo ngima tukiuga nĩyo na nima na gĩtugine tukiuma na niyo ndirahũra ngoro na no gũthiĩ mbere na maica makwa ni gũtirĩ ũndũ no mwaka warũgamire ona nginya wĩra aca ni ndia gũtirĩ ũndũ warũgamire na gũtirĩ handũ handuragania no igua gũtirĩ handũ handurania ni ndathi na mbere na maica makwa normally no nĩ ndekire blande mwenene kuhũrĩra my mother kumwĩra rĩu rĩ ndikwenda wigue maũndũ maingĩ na mũndũ nderwo ndĩ na cancer ndamũhũrire after 2 weeks ndaheo results ndacirĩ na mandagĩtarĩ maingĩ mũno na ngĩrwo ũgatemwo haha na haha na ũndũ ũcio ndigwire mwega mũno gũcea my mother no ndamwĩra njiguaga nĩ agũire akĩmaka mũno no Ngai nĩ akĩmũteithirie arĩ o kuo. Okay. No igwe ngiarĩ double tragedy ndeto ya ndĩngiarĩ njega no niĩ mwenyewe ndirĩ mũmaku ona nginyagia ũrĩa marĩgĩtarĩ meraga mũndũ maheo counseling ndwaheirwo counseling mokire kũhe counseling o thibitarĩ-inĩ o akĩnjũria kana ndĩramenya kũrĩa ndĩ mũrwaru ngĩrigwo kĩũria kĩu wanjũria nĩ ũndũ wake ithe ndirerirwo ndĩ nakĩ niĩ kwanza nĩnda conference nĩ ndĩrera andũ ndĩna cancer ya haha ndamekaga ũguo ndĩmũria no wĩcirie nĩ ndĩ haha na ndiramenya ndĩreka atĩa gũkũ at my age ngĩmani ndamenya ndĩna colon na ena tũnyamũ tũtano haha tumors and I'm supposed to go to surgery ndinio haha na haha njoke ndumo kana nje kuoyo robotic nĩ ndĩramũ cancel ngĩmũria nĩ no gũcancelire nĩ ndira counseling niĩ I have accepted na disease ni yakwa we
you give me a card, one day tutasaidiana tu. Lakini si mimi. Ndikwenda gutaithio. Ninditikitie. Nijitikirite. Family yanyu ni kuri kwa corona mudoge wana corona uhoro wa colon cancer. Asha. My father no wakwire ni prostate. Na he eritwe na prostate 1982. Na kwire 2011. Koguo na tutiora tuwe koro tuwe tuwe maybe tungiageretie no matuko magai makinya na makinya nimgo koguo nige kiuga kikigidila maisha makwa no ni gwakinyire handu ndekwo CT scan he andu ndarekereirio hanini koguo ni ndambire kuigua pain haho uguo ndi hara CT scan na ni accelerate ro ndarekia ngebe kuigua ruo karuo kabirie kukathama uguo kaituka acute hau no ndambire gwiciria atiriri kwari muthenya wa Friday na ngona marahe pain killers na drip pain killers na andu ana marathaka nani pain ino ndirathira na ndirahota ku navigate mwena uyu no negwa related na uhoro wa colon cancer na the big disease ndirathumbũrani no ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ ũcio ngĩmwĩra niĩ nĩ ngoka rũkũ rũcio Saturday na ngoka ward meet na ndĩra mũthece morphine ginya no ore rigita na mũthece morphine ndagĩtarĩ mũdila gatia na patients mara rigita kana mara muhe an advanced treatment plan nĩ gũteithagia kũrĩrĩ ku assess mũrwaru ahiana atĩa na aranyita maũndũ atĩa na ũrĩa ũkũmũ approach no through the training rĩ nĩ hotaga gũkorwo tũrĩinĩtwo ũrĩa mũrwaru ũhota kũmũgucia harĩa agĩrĩire na gũtirĩ mũrwaru mwega ta ũrĩa ũraria ũcio nĩ ũhotaga kũmenya ũyũ nĩ ikagia ngundi nĩ arumanaga nĩ arĩraga koguo ngũthiĩ tũthatara na nginya tũkinye harĩa koguo mũrwaru oka kũrĩ inyuĩ ndagakirage ndeterere ndagĩtarĩ akũhutie hapana we nĩwe ũkire mũrwaru akĩingĩra mũrango ũrĩa wa mbũire akoragwo akuĩte mũrimũ ũcio tũtiũkaga gũcaria mũrimũ thibitarĩ so akĩingĩra ũguo nĩwe wĩna mũrimũ ũcio agĩrĩirwo nĩ gũtũhe ndeto na ndakahenanie and especially tondũ arũme nĩo ithuĩ kũhenania ũkoraga mũndũ amwe nĩ nyua thigara ca njohi ca wonete thakame kĩoro-inĩ ca ino nĩ ũtete ũritũ waca ino maũndũ mau ũkaigua nĩ areka atĩa to wahenia ndagĩtarĩ nĩ wanjia kũra na nĩ tũkũ misinformation part ĩrĩa to mĩrimũ nĩ ĩrĩ part and especially aciari maikangĩtie mĩtugo kuma 50 55 60 65 magakwario kaigua mũgĩthi mũciĩ na ngane ngĩrire ndagĩtarĩ ũna na nĩ mumire you know nĩ athire na ndagĩtarĩ nĩ ũcio nĩ ariganĩirwo no ũmenye ndagĩtarĩ rĩ ndegũcaria kĩndũ hatarĩ aca ũcaragia kũringana na ũrĩa werwo history ya mũrwaru ndikana ndagĩtarĩ wĩna kĩũria kũrĩ ngiri no ngawonete thakame kĩoro-inĩ recently tiga hĩndĩ ĩrĩa warĩ na inovisha no ndamenyete ku manage twekaga atia ũrĩa ndekire rĩ nda developire ndarĩkia ndagĩtarĩ ũrĩa Ahmed kũrega country nĩ anjĩrire ndĩrute ona ndathiĩ nja ngakorwo ndĩ na alcoholic tũnyamũ tũtũ white ngakorwo ndĩ na tuo nduĩke mũrata wa tuo nĩgetha ingĩthiĩ kũndũ nĩ ngũkorwo ndĩ na deal na indo soft na nĩmenya nĩ kũrĩ tarĩu ngora tissue ciĩ bũrũri ndimenyaga heingĩ njũru zaidi njũru biũ na ngwĩciria nĩ cia accelerate nginya ona practice yenye ya kũhura nĩ njũru niĩ ngĩ develop rĩu tũnyamũ tũu na ngĩ develop no nginya ngorwo ndĩ na kamũberethi nyũmba tũrĩa arata aitũ makorwo magĩka rĩu niĩ ndingĩthiĩ kũndũ gũtarĩ na mũberethi nĩ ngeragĩ gũkũndũ ona ndĩ Nairobi ona ũmũthĩ ũyũ yani nĩ watigire kwĩhura rĩu nĩ gwĩthamba tisho ndingĩhutia nayo na rĩu no nginya ngakorwo ndĩ na wipes icio na alcoholic kũngĩ kũndũ na ndiendaga kũrĩania o ũguo na nĩguo gũthiĩte kũũria kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ wanyua thigara kana njohi mbere ya kũdiagonizwo nĩ ngũkwĩra nĩ kĩĩ kĩratũma njũrie ciũria icio iria ihithagwo gũtirĩ ũndũ itekĩte nĩ gũtirĩ ũndũ itekĩte ona hĩndĩ ĩyo marĩkia kũnjĩkĩra nyamũ icio nĩguo nĩ ndũ ndĩ na nyamũ ĩno kanca ĩno ndona mahe ndawa icio cinandeithia ona hanini rĩ ndaũrĩra mũrata wake ngĩmwĩra tũcemanie handũ niĩ ndĩra kũkaria ithatũ
na ndinaigo mandeithia na niguo ndiramenya ndina ki riu ngiuga reke tuthie na mbere na maica maya niĩ gũtirĩ ũrĩa itekĩte mĩrĩre yahianaga atĩa no nĩ twarie ngiri mbere ĩyo ti atĩ ndwanageria gacohi na gathigara nĩgetha tũteithie mwĩroreri wĩ mũciĩ gũtirĩ ũndũ niĩ itekĩte gũtirĩ ũndũ ũtarĩ weka gacohi nĩ tũnyuĩte yo zaidi ndĩmetaga water ona he kũndũ gwitũ nĩ kwa andũ acio tũraha no nginya tũkarĩa maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hau ha maĩ mĩrĩa no arĩa nyama nyama ndĩte tondũ gwitũ no kwandĩa nyama no he tũmaũndũ njĩkaga tarĩu gũthiĩ tũzoezi 50 kilometers tũkorwo tũna team ona before then ndĩreka mazoezi ndĩreka na kunyua magarlic tucebecebe tu na kunyua ona clean my colon ndekaga na spinach na horn melon na popo ndakena muno twaza tamande ndauma guku ngagera na Juja City Mall nganyua kinyamũ kĩu kĩna spinach smoothie na ngero akana kwanyu no kũraihu no ngakinya mũciĩ ngaigua nda yakwa yatheraga mũno and also by the way ũguo ngiri arauga ũrĩa Ngai arutaga wĩra rĩ I remember nĩ twacemanirie na akĩni challenge mũno ngĩmũria hey tũrarĩ weight loss journey hamwe no we ndona ta wate haraka gũngira na nĩ aluzĩte weight a lot ona mbere atarĩ aramenyekana true ona atarĩ aramenya ũndũ ona kana atĩa true nĩ ta nĩguo ndamũragia did you know anything it's subtle changes mũrimũ ũcio na atirĩ ũndũ woyo na hĩndĩ ĩyo ũkĩlose weight ndamenyire nĩ ndaruzaga weight nĩ kwenda tondũ ndendaga kũnina gata hĩndĩ mũithĩrania twathiĩte mũcemanio na Rũirũ akĩndora ũguo tũrarĩa masausage na mũcemanio na mbia nyingĩ mũno akĩnjĩra huana atĩa rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmena mwĩrĩ wakwa na ngĩambĩrĩka rĩu mazoezi covid ĩtanoka covid ĩgĩũka yangũrire twĩka mazoezi ũgĩte kiro cigana hĩndĩ ĩyo ndarĩ 84 na BMI yakwa ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ kũu ndangĩũka nginya kuĩ 72 nĩkĩo twacemanagia ũkarĩguo nĩ ngirikano nyona nguo nĩ kũheana ndaheanire nyingĩ rĩu nĩkĩo ũrona rĩu gacitoma kona gaka ndarĩ gagũ karacoka nĩkĩ na ndatinirio 3.5 kilos no nĩ kũrĩania no ndagĩka mazoezi no ndũcũkĩrĩte maĩ ndagĩtarĩ ina kiuria kĩngĩ ngiri mwĩroreri by the way rĩmwe nĩ twendaga gũkena haha tondũ nĩ twendaga gũtuĩka ũthiũ wa mwĩhoko waku tondũ tũngĩũka haha tuonie mwĩroreri andũ magakua rũciũ nĩguo megũthiĩ very true na ũngĩ inja mũndũ emotionally no amũnina mũno tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma nyambe njũrie ciũria icio njũrie mwĩroreri na one nĩkĩ tũragia ciũria ta ũguo rĩ number 1 nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga modifiable factors non modifiable factors one mũtumia na mũthuri gũtirĩ matagĩa mũrimũ wa cancer na especially ũyũ wa mũtura tũraiga colon cancer number 2 mũndũ mũirũ nĩ agĩaga cancer ya colon kana ya mũtura gũkĩra ndũrĩrĩ icio ingĩ basically the black nĩ tũkoragwo na number 3 mĩaka na family yanyu nĩ tendaga kũrani family-inĩ number 2 kĩrĩa gĩatũma njũrie ũhoro wa mũtũrĩre rĩ one risk factors iria ingĩ nĩ kũnyua njohi ĩrĩa nĩyo ĩranyua rĩu yatuĩkire cai na number 2 nĩ thigara na irio icio ũrona junk food ici ciĩtaga fast food nyama kwanja nĩ njũru mũno na kũrehe colon cancer na irio ciothe itarĩ high fiber diet indo ta ũngĩrora cabaci ngano kana mĩcere indo ta ngima ciothe itarĩ na fiber nĩ itũmaga na weight angĩkorwo mũndũ overweight na nĩguo igua ngiria ũhoro wa BMI BMI nĩyo tita body mass index rĩ yagĩrĩirwo kuma 18 nginya 26 na igũrũ wa ũguo no agĩrĩirwo kuona ndagĩtarĩ waku wa irio nĩguo mũhote kwaria ũrĩa ũgũcenjia mĩrĩre tondũ risk factor ĩngĩ nĩ overweight nĩ increasaga risk ya gũkorwo mũndũ ena colon cancer na so nĩ wega mũno maũndũ mau rĩ tũkorwo tũgĩka atĩa na exercise actually exercise you exercise to muscles na ngoro mara na mũtura ciendete exercise mũno no ngĩ exercise tiga kuoya cuma ici cia gũthiĩ cardiovascular rĩ kũwoku kũjogu gũswim rĩ nĩ ũrĩthi kĩoro at the end of that day to mwĩrĩ nĩ ũkenaga kũruta gĩko kĩu
Okay, na raw juices cirari horo wacio. Nĩ njega tondu. tondu. Icio especially ita okra. Ona korado ni mara make fan nayo na njire ma weakness of okra. Yes. Kwa kumirwo ni kioro ino so guteithia kuhura maguta. Although itikwenda regularly, tondu no ndu tureka ku prep system iyo ri ni mahitia manene muno. Cells iria nyingi ciuraga cancer ici cia njire no ri ikoragwo mara-ini mutura-ini na kioro-ini kiu. Wona wa flash ri uhiana ta wacina mutitu. Woguo ri mwiri waku ni wanjia kuhiana nduri na immunity. Na by the way, the most protection tugiaga ya cancer na mirimu ino ingiri ni nda. Na ndeo ri niyo twita biomicro ri biomicro kuga bacteria iri kuraga kou ri wacithambia gika maundu mau ri ni ta watiga murango wi open ni ku increase risk cia cancer, ni ku increase risk cia infection na mathina mangi ta mau. No akigwa ngiri uhoro riu we hawe ko biopsy wekirwo guku, colonoscopy wekirwo guku na no wamenyeka we stage 3 cancer. No atwirore wa break your mom news na your family before then nigetha hitari gyo decide horo wige treatment plan na maundu ta mau he undu ungi wa kumakagia kana he maundu mangi bado still no toro rabiriria guthie kurigitwo macenjetie. Acha magera ku manage pain ino tado yari ndireigwa ruo tocio wale ruo very severe igia komiri oguo ndienda mundu okianjerere apparently ndaiwo word ya cancer edwa cancer no matri magere ku manage ruo ndakomo bas no nginya igia ukiririo no igwa ndigo ndiare murwaru akuibwa ruo uduro wa magegania muno na juga ni hoyagira carbon ino itwira ni ndimihoyagira muno kwi mwathani treatment plan ni diariho ni diariho ni ndacaririe kindu gitagwo yellow fever karugano ku kangi kare karugano ka headache tondu ni ndekorire India ore go treat na ore go thi ni diwe no ndamenya ni guthinjwo na ni reri mina ndamenya no treatment plan diarena atiri onatia good wakarura wanyoto stand by atuthomere matemo ma mohoro nigetha thutho cere coka tuthomere mohoro ma thaa imwe no ndegwika guo kana hitare gitu tigukinya hau tutari turamba gucoka thiini wa gicunje gya gatatu nigetha tuhote gukorwo tukigwa horo makiria already ndrona andu ingi muno mwanjaririe thiini wa 22488 na ndirakwira ndagitari cancer cases ziria ci haha na testimonies ziria turareherwo haha. Oh my god riu ndiramenya ni atia bururi witu tafadhali ni wega mbeca iria ona tura contribute cia tugire haha reke cihuthike wega ni tugucoka thiini wa gicunje gya gatatu ndugathie haraya. Angikorwo wina wendi muingi wa kuhingia undu uria urenda na wina gitumi kiiganu no korwo na matanya ma gweka uguo weru no nginya uhotane. Aca wona we weka uguo ukorwo ni kiroto giaku nginya tene hihi ni uramenya uguo. Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi principal assistant ambaye anaelewa kazi yake. President gutetera wira wa Kindiki akiuga niwe mwagiriru gutirithania nake. And it's true that we will set up our registration centers almost in every major village in the country. IEBC gutanya kwandikithia aikia akura eru milioni 3.3 gukinyagia mweri wa 3. It's committed that we have even a bigger problem. We have the national housing ongoing in every county. The sad reality is that that land does not have documents. Gavana Kahiga gutindikwo ni maseneta na ciuria nditu uhuthiri wa mbeca cia county. Na muingi wa Kagio Kirinyaga gukaya kumana na tharikira cia ngui. Haya, leo tuna mugunda mweru Greenland Gardens Phase 5 matu mugunda uyu turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit
Negri 50 balance ukareha na mwaka wira witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na rĩndĩ title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na barana nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title oproti na title oproti na title oproti na title Hore thimo 0798 555 444. Sekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Rugano rugutuma urire na utheke Mahenge wende no mene rugano rwina njatukano twara haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mũgũnda ũyũ nĩ ũranjĩtĩte ũyũ no kaĩ gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Nĩ kanya kaiyũire mwaki haya wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondu kwĩyonera no anga kĩrĩ kwĩrwo. Itandara na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Njĩra na njĩra njega atĩ we rĩu ndũkũhota kũhingia wĩigĩrĩrĩki waku. Ona nĩ ũkũndigĩra gĩbaĩ kaĩ ũrahutirie Ngai na moko mũndũ wa Ngai nduma. Welcome back. Tũcokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na tũgĩcokereria ngũririkania ũmũthĩ arĩ mweri 4 February 2026 nĩ World Cancer Day. Ngiri witũ wa gũkũ kwa Commercial Department corrector ugugĩte marketing mbere, but I wish to correct that and thank you Madam Latifa nĩ tondũ wa correction nĩyo, that's our very own director. Thank you nĩ gũtwĩrora na gũtwenda na gũtwĩtĩkia nĩ ũtũheaga mũtisha mũno. Commercial Department ũguo nĩ kuga wonjoria ũgĩtũrehera mbeca ngiri wamuona nĩ kinya kwa Royal Media nigetha tuhote kurutithia wira na twina Dr. Kenothia Jenga kuma St Peter Inan kurugo mwena wa Ndenderu na turarora uhoro wigi rugano rwa ngiri twaga kururikio muthio na rucio. Stay tuned no tugakorwo haha nawe ngiri witu tuma hari ugutwiraga kambuni no it's a wonderful wonderful no metegire kwe mwathani neguo ndugutumana mareto mathe no kume describe neguo ama witness ni kambuni ya Ngai na and it's a family Chairman Mrs. Masharia, or Vice Chair, directors, the top management directors acio. Kambuni ĩno nĩ kambuni ya Ngai. Nĩguo. Tũgwĩciria tondũ nĩ nyonire ona tũkĩambia no mahoya. Mahoya ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo ũguo tondũ nake Ngai ti wa gũthakĩrwo. Na nĩ njũĩ tondũ rĩrutĩte kambuni ĩno mĩaka 20. Wow. Kĩambia Inoro Radio kĩambia I think ndokire in a 2 weeks. Na nona ngwĩciria andũ arĩa commercial a tene gwĩcia they amongst arĩa matigarĩte niĩ no njuge nĩ gũkorwo nĩ ngerereire ciana ciao and Royal Media no ndĩmĩhoire Ngai mũno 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 nĩguo tondũ tiga nĩ gũkorwo na support system ta ya Royal Media no ingĩastragũrire nĩguo no Ngai nĩ jigiri handu hega itokwaria ma process ya guthie India Dr. Jenga it's not easy. Ndege yagire amani ndege yagire amani gwiciria Wednesday ona Wednesday kiaga ni mabu ni kwa huana ni kwa huana ambulance ya India to thia straight 7 hours matienda ndigucia nimendaga thie Dubai agathi uguo mationa handu ingiumira menda thie straight no mekure India kwa ya Monday kiaga na ikioneka ya Wednesday Friday ona utimderwo na yo rugama ndagaine ugiuga atia kwera Ngai thengio akugoca kambuni ĩyo kũrutaga na kuhoera ene kambuni ĩno na ma directors
Arafu na kuruta wira riri tutegusukumwo kuruta wira like nita waku tuko tu sawa kabisa. That one I agree. Ati kugathiriria te Dr. Jenga kana ki that one am a witness. So God bless you. Ru Mr. Ngiri witu haya turenda tukambiriria horo wigi treatment plan rucio tondu ni turona hitari ngi maundu matiguthii na riu no akinya India no rio kurigitwo, but before then haha gatagatiri hitari ngi he test gufatarania guthiaga ndagitari he maundu gufatarania gwika ni ndatwikire murata wa madagitari tondu ndi ono oncologist wako guku Kenya ura ndakorire ndabangirwo ndukire ndawa ciakwa kuma India ndathie no riu ni ndi ndagitari wako guku koguo ni thia regularly kumuona tondu ndacokire kumenya wirogo no wahona kana wiro nduri wacoko wagithii na mbere maisha ma kawaida riu koguo no nginya uthikirire ndagitari umuto murata waku na waigua kaundu tondu naigua tiga ni ngai ndingiamenyire niguo igie kure ndi 4th stage kana ndi 5th stage kirupuka koguo ni twaragia na ndagitari maita maingi ni ari specific Dr. Jenga ni jigwa mugitura ni kuri grades na stages so Dr. Ngiri well ni hodorete sure tondu na tuyofe maundu maria riu Ngiri arera mundu he has become a doctor so na umenya Ngiri ni joyo undu wothe mundu ageragira ukoragwo na purpose riu mundu monaga mundu aki excel hari undu but ungithii na haha thutha urie mundu muigua wake niguo ngimenya kumbe ona ni kuhota kutea mundu ucio makiria so maybe your purpose will even be more ukirari thutha-ini haha aya ngukuragia riri no haha wero ni stage 3 no wero ni grade K na hitari ngi no wero category Dr. Jenga acoke ni nguka hariwe ona ndero ni stage 3 na ndacoka ndero atiriri ni hagia ngarari ndagitari utigeju ya ndagitari ya kweri oncologist diamonete nie ndamonde hede yo no ndagitari wakwa twakorwo gutwi nake we wa discovery akiuga no nginya be jikwo kemo akithathatu tondu roneka te tindikite hanini na ndagitari wakwa arauga ino ni surgery yake ino ni surgery ya ihenya hapa na hapa anago no ndekirwo India ndiko kwanza ni hodabire ngiamba ngigwa ndambe kuigwa guwe hanini tondu wakwa matira agirire then ndakengirwo gekurererwo thie no umudu wa umudu koro idwarume turi andu very ignorant koro ndoririo wega na ndigakomwo ri na ndigasukumwo ito guthinjwo ngiathijirwo guku no no wega thaingi ona kwenyihia no gethikiriria tondu riu ona taros wa guku human director ne make sure tumeshiria tutunini ndiragira kuguya tumeshiria tunini ni twatuka list na gikia confidence atu ndagithie nigukonde sawa no ni wega ko gwithikiriria maundu imiana yothe so do grade neri kuhasa ona kana kuro ida aya ndagitari colon cancer ta cancer zirege no kuririkana roro ni turiga kuroro horo igi breast cancer na mweri ucio rari ho January rari wa kurora basically about women cancers and all nere grades na no cio rimwe twita stages gitukirora cancer eno ya mutura kana colon cancer ri twenda kumirora screening tuthie staging treatment na tuthie ri follow up screening ri no nginya turore kioro ya dariri one kioro ko kina thakame ni kĩo cut blood iyo na dariri irie na cio ta icio thakame kioro ni giceke kioro kirauma kihiana rurigi kina streaks cia thakame na maundu ta macio kana kiiro tondu ona kioro kiiro ri no ko ki dariri ya cancer ya either gukurugongo kana thi tuninge tweka uguo ri no nginya twike kindu gitagwo colonoscopy haria atwiroreri colonoscopy ni screening ni mainstay ya screen cancer ya colon ni undu wa cancer no guka nginya kuri andu a miaka 20 na andu a miaka 30 ri riu tugite kwanyua giko ni kuri cancer ya colon no nginya wikwo screening we miaka 40 akorwo nduriri no nginya miaka 45 riu kwanjie go screen agwo ako 45 nduri no isekwo riu after 10 years colonoscopy no wathiiri ni ndagitari aguthia kuhe dawa kunyua muthenya wa mbere ucoke wanjie uharwo
to seize the skin to turageria gutheria muturo ucio wothe na irondo ukuria kindu tigari gukinywa kindu clear wathie ndigitari meguthima gwikire gatawa wakoma ri we eguthinaga kamera kanini ka flexible eguthie ririkana size ya mutura ni mita 1.5 na no nginya athie mita 1.5 nginya haria mwico-ini arore ararora kwina bump kwina redness kwina uimbo na ni cio polyps cio tukwariria na kiria kuona angikoneka nini ri arenge angiona ni nene kana handu aretigira ni kuga ni turirenga ringi riu ikweyo tuona ni cancer kana hena pre-cancer kana concern ri then ni eguthire staging na stages ikoragwo irinya kana ni grade staging ni twikaga na no twike riu nayo korwo ni gutwira no tuthie na mbere twike thakame twitaga CEA carcinogenic embryonic antigen no tuthie twike kindu gitagwo CT na riu tugicaria CAT scan iria twikaga ri yanjagia kuma ngingo nginya haha pelvic-ini to cancer ici cia colon na igathi mahuri koguo no urore no nginya stage yeha na no uthie ukore ndagitari although with colon cancer PET scan ne koragwo iki stage 1 ni cancer mutura thini wa mutura na ndikirite stage 2 ni cancer irathie gukinya mwico-ini wa mutura with weakness ya mutura ucio stage 3 ni auma kuu guothe na ni aingira ngai iria ikoragwo kuu thini ciria drainaga na iroaga na infection na irumagirira mikiha ya thakame iria twitaga arteries wathie woete ciganona na stage 4 ni thiete ini kana igagithie na kuu mahuri-ini so kiria hagire na ngarari ri ni tondu akone stage 1 na 2 no kurenga na irumirirwo akone stage 3 irengwo na heo kimo na riu akone stage 4 intense chemo na follow up so na kuri handu nyonaga colon cancer kinyaga mukarega kumithinja so that means ya giri no in a way quote yari handu hegega very true very true giri no yakiri ate giri no like heka udogodaga ku follow up no yakiro biopsy na hitaringi also no wakorirwo kana cancer yaku ni atambite kundu kungi aca no uthi andu atambite to ni gudana to polyps koguo ona ucemana ndagitari uharia supermarket uthi koguo ni ngai magika maundu make na kwenda kuyonania no he kaundu ingira kugana ni very important ndekwo colonoscopy ndekiro 30% of the colon to ndacoka guthie ndoririo where is ndekiro 40%. Where is your 60% colon? Ego na giathe njirwo ndina 40 koguo na 60 nio itu 60 de tidore no igwa riu koguo ingiagethe njirwo haha njoke ningi na gukorwo na guku kungi ni kwari na indo ingi ri no igwa ni hagi ari na problem koguo na gwicira ndoririo where is your 60% ndaigira ku 60% yaku kimana ni dioni ni modo oni mara shariria makimenya iko ndeketwo the 40 I get you Dr. Jengare Kijoke hariwe korwo hedi no 2011 hedi no to polyps to turoneka what if maybe dagitari wake ne shiriria that time meke biopsy turauga kana meke kaudo do you think he tarege hedi ono yabagiriria ha 2024 ni kulipukirira pripukira ngiri en lakiri oro ugwo ratida ni ndirake no ratida ge quote gai ondo-ini wake wothe gai amenya rekendeke mushemani na dagitari wa supermarket nigetha kuririkane but do you think we could have arrested Italia in 2011 could be and most likely tondu riri already ari na ndariri cia thakame kioro-ini number 1 na number 2 cancer ya colon ndiajagia uguo yajagia na ciajagia tunyamu twitaga precancerous na precancerous ni tuimbo tuhiana kari bump thiini wa muturo ucio kana ringi kaimbo kahiana ikuno no kare pediculated ni kuga kahiana ikuno uria rikorwo kenyitiriire thiini wa mutura na thiini na so ringi gari kamwe hindi iyo no riu nwaigua hari tugitara risk factors ni tukorwa ni muthemba uriko ni tukorwa ni tuigana na twiha so no ko higi 2011 kari kamwe no nwaigua riu ni okakorwo hena tuigana ona na kau kamwe
Karest ni tene na polyps icio itikao cie cancer no ni plea kuga igerekererio ri no irehe gathina na cio no ringi ndagitari ni akuga ni twaruta no reke tucokerenge within a year within 2 years or something like that frequently. Okay, ngiri nä njå nä tå kahota gå thiä na mbere rå cio nä getha thaa ici tå thomero mohoro na nä njå nä å gatå he horo makä ria kuma rä u haha nä mwarehana na marigä tarä waku igaru nä wathiä Romi Ngai nä agåteithia magåbangä wega gå kå gwitå na wacoka wakinya rä u bå rå ri ona nä getha twambä treatment hau, but before then nä tarä ngä hena å ndå chance tå kå he å cokie ngatho å ndå å ngä enda kuga å ndå å ngä enda kwä ra mwä roreri. Ũndũ wa mbere na ndikunoga gũcokeria the management from the topmost, the chairman, vice chair, na directors, na Rose Wanjohi na timu yake ya Simon Chege na mũkĩambia ũrĩa mwambirie kaũndũ karĩa mwambirie ga gũ support ngatho nyingĩ mũno ona ndikanoga no kũmũcokeria ngatho na mũkinyire o hau na andũ a kũrĩa gwitũ Thĩka he ngurubu yarĩ na mũndũ wĩtagwo Tony wa Paradas kana Padas na mũndũ wĩtagwo Michael Mathenge wa kũrĩa gwĩtagwo Bills na Kenyambi na timu ĩrĩa mambirie kũrĩa Thĩka tondũ nake arĩ very instrumental maũndũ makwa magĩthiĩ na mbere maũndũ itamenya kana marathiĩ na mbere ndĩ kũrĩa na andũ arĩa marĩ Amerika na ngurubu iria mambĩrĩirie na all the support groups, my family, my mother, na my brothers, na my daughter. Good. Twekire koma. Kwa jesho nĩ ũnjire waku makage mũno tondũ ari form 4 hĩndĩ. Ari form 4 amenyire nyume njokete. Aha. Twekira koma. Rĩu rũciũ nĩ ũtwĩrire nĩ arathiĩ colonoscopy. Na? Na nĩ ndathi colonoscopy na CA. Na PET scan. Nĩguo warĩkia rĩ hwaĩ-inĩ tũtigagĩcemania. Gakorwo ndĩ chonjo. And I love your positive attitude. Thank you so much. Na nĩ andũ aingĩ mũno ndona nĩ nguonete thimũ yakwa ya andũ aingĩ mũno a Royal Media Services arĩa tũrutaga wĩra nao nĩ marakwĩrora maranjĩra wao ambia ngiri congrats and all na Ngai amũhonie biũ. So no nĩ ũhonete. Yes, exactly. Tujega turikanie kũrĩa tũngĩũkora mathaa ma mohoro makinyire. Njokie ngatho niĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Medical Center twĩ harĩa wauma rwakwa rwete Ndenderũ na namba itũ nĩ 0722 150 620 na andũ aitũ ma screening arĩ screening arĩ detection and treatment. Niĩ nĩ ndona andũ aingĩ mũno makĩria haha mearia mwatwĩra cancers itiganĩte iria mwĩna cio na no mwende kwĩyaria ona kana kũheana testimony cianyu na twĩtĩkie atĩ nĩ tũciroraga na nĩ tũkũrora nĩgetha tũmwĩte harĩa tũkũhota tũthiĩ thĩinĩ wa View Sasa na nĩgetha ngũririkania atĩ rĩrĩ nĩ ikũmbĩ ritũ rĩa View Sasa na kuga atĩ program nginya teno tũkĩnina ndagĩka ithano kamĩra twambie mohoro kũmĩkora thĩinĩ wa View Sasa cia radio ciothe cia TV ciothe ũgũcikora thĩinĩ wa ikũmbĩ ritagwo View Sasa tũkũririkanie ũgima ũcio waku mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo kĩnene ũtongo ũyũ ũngĩgũragwo ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra gũkua ona ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra atĩ nĩ arwaru no macenjanie mbeca na maheo ũgima mwega wa mwĩrĩ kana maheo muoyo koguo wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho kuma kũrĩ timu yothe ya ndagĩtarĩ niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũtũrĩ twamũkĩre mohoro. Bye bye, God bless you.